no ibere gukira twakena ta Kristo ni tondu wa ma kumuruka ndagikira wota ko instant ati muthenya wa muthi nikirudia niguo Jesu ekire ati good Friday ya nyamu ici ciĩtagwo atĩa makĩrĩndũ Palm Sunday nĩyo reka celebrate nĩ kanitha-inĩ ingĩ na ithuĩ twa celebrate our mom ũmũthĩ mama arahurũkire o hĩndĩ bishop wakinyia 50 years na we are also celebrating our bishop gũkorwo na 50 years ũndũ ũngĩ bani nĩ atĩ ithĩramu onayo irago mararĩ na nyamũ ĩyo yao ndĩkamemĩta ĩgĩbitiri kana whatever nĩguo maracelebrate koguo maũndũ mau mamokanĩire hamwe tũkĩragũra nĩtigĩtĩo kĩnene mũtigĩtĩo kĩnene nĩtigĩkeno koguo celebration to us na nĩndamũkaribisha inyuothe tũcelebrate hamwe na mama na nĩtũmwendete inyuothe karibuni sana sana asante sana makofi kwa chama munajipite mwanzo ũcio nĩ ngwenda kũrecognize na gĩtĩo kĩnene mũno family ya maitũ Rũrũkani all of you wherever you are amwe nĩ ndĩmoĩ na maitho tondũ ndĩ wa mũciĩ ũyũ for so long na God bless you nĩ ũndũ wa kũũmanĩrĩria maitũ ndararĩ atĩ mũndũ mchache tondũ twana twake tũtwĩ na tũtatũ na ndiũĩ kana this is how they follow each other Zangari Macharia nĩguo Peter Mũrũri Mĩrũ Wangũi Margaret Wanjũ John Ndũng'ũ Samuel Mũturi Mwangi Saitoti ndarĩkũrĩa Gĩkũyũ na Gĩthũngũ Susan Njeri Bishop Dr. J.J. Joshua Mushi na Daniel Draco. Mundu ni mchake. Ni mchake. Appreciate that family. Grace, my wife, all care on behalf of Senator na Bishop. I will one word. No, we're already very close now. Na nilete alama na mashakaya kumaria maitu arwarie na ndirahurũkire family ĩno nĩ yandũnyire mũtumia no nĩ ndamuona ũmũthĩ. Appreciate my wife, she has been serving and serving. Thank you my Reverend Sir James and my husband. Bwana Yesu asifiwe. Niinuliwe mkono tafadhali. Bwana asifiwe. Naitwa Grace kama vile mmesikia. Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu. All protocols observed, my clergy, priesthood at large, our friends, our majiranis, you are most welcome. Na ningetaka kunena nikiwa mbele zenu na nimenyenyekea. Madam Bishop, kindly come and do this when you are near to me because you are my twin sister. I thank God because my mom from Moranga is here together with us. Maito Rogama weki ogo. Mami wiko wewa tushiarite. Rogama weki ogo. Na githoma tribute ino nego cokeria Ngai ngatho ni tondu wa Madam Bishop. Tondu mami rĩrĩa arehirwo gwake nĩ arĩ na ũhoti wa kũrega gũikara na mami ta mother-in-law. Nĩ kũndũ kũingĩ tũroraga mother-in-law ti kũingĩ no kũingĩ nĩ tũroraga father-in-law. So Phyllis nĩ mũtumia wa mwanya tondũ kuma rĩrĩa areheirwo nyina nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthiĩ na nĩakoretwo na nyina ndarĩ ora mami ĩharĩa nĩagũtwĩra kana nĩ arĩ ora ateng'erete kũrĩ we akĩmwĩra ndikũrora mũtumia ũcio ta ũtu mami no nĩekire mathabu make na akĩona nĩ wega kũkũrora. Reke thome tribute ĩno on her behalf. Thank you.
He who gave me you have taken you from my hands, going down the memories when I was introduced to you as your daughter in love. It's just like yesterday but oops, it's a number of days. My ink won't be enough, my book and space still won't be enough to express my joy and blessing of having you as my mother-in-law. Mom, we have walked the journey together with you, and I know I've tried my best to fight, and for sure you are a winner and a fighter, but the Lord saw it better to rest your pains down. It's painful to pen this down for you, for I have no option. We have walked the journey together from day one. You got sick to the last. I now understand why I did a medical course. It was for such a time so I could take care of you. I remember we used to joke that I didn't know it was true, but it happened. Thank you, because the previous day before you got sick, it was on a Sunday, you called me and you stood up, really blessed me. I didn't know you will never speak again because you got sick the following week on a Monday. From there, my name got in you, and everything went in pain. You could call Wangeshi. I miss how we could dance for you in your sick bed with my children. Today, Mommy, all the years I've been with you, I'll miss you calling me Wa'alvi. Mom, ours is too much. We'll always miss you and be playing our good moments videos. It's hard to believe yet. Rest well with the angels. We shall see each other at the sweet heavens. Thank you. Asante, wapigeni makofi. Thank you for being confident. Mama, asante. Asante. Wapigeni makofi mpaka wafike kwenye viti. Nitamuomba kwa niaba ya wajukuu. We have Bishop Sam Alvin all the way in the United Kingdom. Yes. Lakini tuko na aunti yake ambaye anakaa na yeye kule anaposoma. Ningemwomba aje on behalf of Alvin and the grandchildren for one tribute. Mbele makofi. Anaitwa Monica, ni rafiki wa kanisa hili. Hata madhabahu haya tulipokuwa tunaitengeneza, yeye ndiye alitangulia kutupatia pesa. Karibu sana Monica. Asante nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo tena. Ninaitwa Monica Nyambura Mkuye. Na I'm a family member, a family friend. Shosho. I loved Mom so much. I've been part of taking care of her. But now that she has gone, we just have to accept the will of God. I have a message from Alvin Gitare from all the UK. He couldn't make it to come for some reasons, but he'll be here very soon. Shosho was the strongest woman ever, both mentally and physically. She was also awesome, really awesome and funny. It's not often you meet people with her great sense of humor. I guess that's where Dad and I get it from. I was lucky enough to spend the better part of her life, her last 2 years with her. She gave me tons of advice every day as well as stories. My favorite ones were being the Mau Mau story and how they would work with the Shamba boys. She called them Boy, and the house helps. I can't remember the name she used, who worked for the white man and would double cross them in the night as they attack the white man to bring food, to bring about our independence. You can already tell Shosho was a fighter from a young age. Hence, even in her 90s, had a stronger and healthy body than many of us today. This also goes to show she played a part in the independence we enjoy
let's make it a point to leave something behind that our descendants will enjoy, just like our Shosho did. My Shosho left a legacy behind that I will not only protect, but also play a part in growing it and extending it. Anyone who knew Shosho knew she was really and had a sharp tongue on her. She called it as it was and wasn't afraid of change. She embraced it and even brought about a lot of it. Let's learn from her in acceptance, change, and embrace. Acceptance is the word, Mom and Dad. Work on the things you can change, and whatever you cannot will favor you. Just like Shosho was favored in life, as she knew no fear and approached every situation in life head on. Shosho had a tough upbringing, and unfortunately, I never got to meet her parents, my great-grandparents. She fought her way through a tough life, but she knew the goal is not to be born rich, but to die rich. Well, I'm proud to say my Shosho made it in life. She was rich in health and wealth. She was rich with a beautiful and big family. She was rich with a smart brain and even in dignity and integrity. I love and I'm proud of who I am today because my Shosho made some great decision somewhere in her life. And as my dad and I always discuss, life is all about choices and consequences. Great decisions bring about a great result, and poor ones brings about a poor outcome. And that's the plain and simple definition of life. Shosho stood for love and loyalty, but most of all, she stood for family. She always wanted us to love one another and to always come through for each other. And as she always used to tell me, mla nawe hafi nawe, ila mzaliwa nawe. I spent a cool half an hour daily making phone calls and 200 shillings weekly buying her credit just so she could know how all other fellow family members and friends were doing. Although I admit, at times I hit and ran because she was too much, or I was broke. I'm sure anyone who knew Shosho at some point ran from her either for disciplinary reason or for stubborn reasons. And the funniest part is she was always aware wherever we were running. That's our Shosho for you. I would like us to uphold Shosho's wishes of sticking together as a home and as a family. Whether it's a family by chance or family by choice. Let's be one and work together for the better us. It pains me not being able to send off my Shosho, but I believe it would have been her wish for me to stick to my path, chase my dreams, and become a great man like she always told me. The amount of time Shosho said, Oratmo Alvin, inaccountable, she blessed me every day we were together. She loved me so much to a point I was the only one who she could listen to even when she was ailing, laying in bed in KU referral. She could hear my voice or see my face and smile. She told me never to lose my smile and to never let anyone or anything poison my good heart. She always looked at me and saw greatness and wonderful things. The only sad part in all this is that she won't be here to see it all unfold. But at least she molded me, and in my eyes, she could see the future of her legacy is guaranteed. I walked the journey with her, and she let me down gently. She prepared me for her graceful exit. And even after ailing for more than a year in bed, she still went out singing. I will emulate and inherit the factor in my Shosho. That's why I am not mourning, but celebrating. Long live Shosho Dorcas, as she likes to call herself, my wife. Thank you so much. Mtu akimaliza tunapiga makofi. Asante Monica, asante Alvin, asante mo grandchildren. Siana siagorokani, ruwa maiguru. Siana siagorokani, children. Wonderful family. Siapa yang lokal?
a very wonderful family. Ni mundu ratukuhanĩrĩirie mũno haha twahe mũthikabu nĩ Saitoti Karagũdio kana nĩ ũĩ Saitoti marutaga wĩra na baba kaĩ gako nĩ kaĩ gako Saitoti marutaga wĩra na baba tena mũno ĩkangaria mali ndefendi ũguo nĩ baba na nĩ akũragĩra thwiti. And number 2, Saitoti thĩinĩ wa mĩbango ĩno ya mathiko na ndwari, he has been a very vocal mũndũ committed tondũ ona ndarimwo okire na tũraragia nake magĩkoroga irima rĩa maitũ tũngĩrakire nyama mũciĩ kwa Bishop nĩ wena kũmenya ĩha ĩkuma tũkũrĩa ndatigana in the absence of Daddy tondũ rĩngĩ nĩ mũndũ Bishop na otherada ugete ando mahutagio nĩ ũndũ differently ũrĩa Bishop ahutagio nĩ maũndũ tiguo Saitoti ahutagio nĩ ta gwitũ nĩ very strong family ĩno Saitoti nĩ very strong koguo nĩ have supported the process na tũrĩ akenu nĩ inyuĩ na mũreke maitũ ahurũke na thayũ na inyuĩ mũtũre na thayũ na tondũ mwĩ gũkũ na nĩ mwendanĩte ndĩrenda Saitoti ũgeithia andũ arĩa mahũthĩra family na ũtũnyiti ũgere kũrĩa the famous ngega na mathiĩ kaimbaga mũrathiĩ. Thank you so much. Tugeithie ũguo tondũ rĩrĩ mami witũ tiguo akuĩte no gũthiaga he mũteng'eri wetagwo Dorcas Chemengich acinda kahafura nĩtwahũthĩre wĩ mũno nĩ tondũ wa gũteng'era gwake. Rĩu kĩrĩa mami arekire ta Dorcas Chemengich nĩ gũteng'era arateng'eria ihenya na tũkĩra arahutia karigi mbere rĩu gũtirĩ ũgĩtiga gũgĩteng'era. Halo tũmenyithĩtio Gani Kaimbaga na on behalf of family ũyũ nĩwe mũkũrũ witũ mũtumia my brother ũyũ nĩwe second born third born Danoka fourth born Dale Ho fifth born nĩ ũyũ sixth born Dale Ho seventh born nĩ niĩ eighth born ndamũmĩki ũkinyaga wĩ mũcira tũbangũra kũu ninth born nĩ JJ 10th born nĩ Joshua na ndiamwe wĩtagwo Daniel Brown. Nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ rĩrĩa mũtũigĩte na ndĩna ngatho ingĩ gũcokia cia mwanya kũrĩ aya tũciaranĩirwo na mũno he mũndũ wĩtwo Gĩtahi imwe nĩ tũkũmenyerete inyuĩ nĩ mwĩtaga Bishop niĩ no njũgĩtio tiga nĩ mwĩtaga Bishop na nĩ mwĩta Gĩtahi bata nĩ mũramenya no ndĩraiga rĩrĩa mami yarũgamire nĩ twateng'erire tũgĩteng'era tũkĩhangania ũgĩthiĩ gũkiuma tũkiuga no arahona agathiĩ na mbere rĩu naiguaga wathiĩ gwakĩoma mũno kiuga rũa ithuĩ tũgĩkunya tũthimũ tũkĩra JJ wewe witũ nake akĩremwo nĩ kwehera Philip ndiĩ kĩrĩa ingĩhe mũtumia wakwa Suarĩ nĩ arona mami mũno maũndũ marĩa Ngai ekanaga tũrĩ agwĩkaga na tũrĩ akũmenyereire. Famĩlĩ ĩno andũ arĩa makoretwo na mũrigo mũritũ mũno kuma Kaimbaga gũka gũkũ ta rĩu kuma gwake no kuma gwake nĩgetha akinya kwa mami no nginya akona ciringi 400 ma nduthi merĩ moko na merĩ ma gũcoka acoke akinye rĩu gũka gũkũ no nginya ũkorwo bangĩrĩte no less than 1,500 hiyo nĩ family. Nĩ tũbaitĩte mũno na inyuĩ mũgatũnyitĩrĩra kũrĩa twabata mũno ahicimu aitũ atungatĩri aitũ ndona seneta wa ũtungata wa Bwana Medhu Congrats na Kenya nĩrekagĩra mũrũi witũ nĩ tondũ ũrĩki na ndikonize mũndũ wĩtagwo Kĩgwa wigi wa Kĩgwa mwana kĩci. Thank you so much. Ũrĩa nĩ kũratwo gĩtugĩ kĩa bata mũno kũrĩ ithuĩ na kũrĩ mũrigo wa mami Ngai tũmũrathime kũrĩa Kaimbaga gũtirĩ na ũru tũbangĩte ndĩrenda mũgoka mũkenete mũtikarũkana gacigo cia maithori mũgoka mũbangĩte gũkena na mũndũ ũrokona marũa marĩa makomaga gĩkombe
to Mommy Congress. Where is my brother? Belgian, Mondo Galino Junior, Carago, Saint Committee, era Tongoli Maya. Nimutu Kika Mondo Meramo. Nimukia, Mutukia, Shibukia, Talu, provide the month of 80 by you. Nalikore to the Tavilosio, Nakiko. They are running a good sana, or the Tina you, the Okanapokan, Mamia who killed. Now we Ureshi yang kolera ihe mwaja tasa hiyo kinika ukani. Wewe kile kitu. Taimadi ndiye. Ni mami ahora omodenya. Mami ni ana mtu bia kikira famu kwa yoro watu otro cha bila kia na leo kama kushare. Kwa hali tumia ikomi anana ni kompe wagai. Kile kile kile. Yo ndo ndio bia na kuja. Wagai kile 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 kwa tura. Leo Hele mwa ndeka mono to Saint. Hele mwa omanya dale mwa ganu. Neda lendo ba gehida kera ndio kuba mamiale nyanya. Gihida gehida ya motu kanwesi kwa ngiri kigomora ba ndivyo. Ngitumia. Wameba kejina oka nikiwayo. Akikuko ndio kana na mimi. Hapo sasa ndio Amina muradi mwono na saitoti na brada shaka na sista shaka tutakale tena yule o kinyamanya wa Tuesday tena yule na mbona topo karakanye yule brada shaka ndio wao na sista shaka ndio ndio wao tukikia tutone ndio no kwa mai tuare na tuana ikomina kamwe leo na tuana Goje tukimilioni tokina toto tuo de tuana toao ime moleao ono maitoe ha ono soso bas ipo de kulia pare hapo hivi familia moja ya wao ndio sasa and your family nemoria Pastor Ann Lawrence ndio kole to ali treasurer wa committee no dinango tata treasurer damweka for 2 minutes arogame idenya ile ya pastors na mapresent asom Roria best choice ya Bishop JJ Mutukati congrats for good work rogama ndio wako ndiye hayo Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni amosho. Amen. All protocols observed, the House of Bishops, Reverends, Pastors, Abjega de Shiome na Tongoria, Odomana leadership ya kanisa wa priesthood. Thank you mono ndio wa kanana kaka kwa mbele yangu. Ndio wa kuheana tribute on behalf ya the pastors. Nadoka pastors Roganga, their pastors, we should be a favorite and their family they should give. Ito Pastor Ann Lawrence na ndio wa Shegai ikoleto hapa na family no ge matengere ya wega tondu omundu ari mwito wake ibitimo na kwenda kwa kuheana tribute ino tucoke tuine rwimbo rwitagwo Icoki na Matano verse 2 na kana verse 2 na chorus joketi karebe Maito Dorukani Wakari. When your beloved son was ordained as a pastor and he was dedicated as a shepherd of the people of God, it was such a joy for you as a mother to see the boy you nursed with your breast and on your arms, the boy you carried in your womb for 9 months, become a pastor, a priest of the Most High God. You have seen him go up the ladder and nothing gave you so much joy more than that. Go well, Mom, become a guardian angel for your beloved son. Pastor JJ, as many still call him. With love in our hearts, we as many generations of your son as a pastor, we forever love you. Rest in glory, Mami. Okay. Tunaje JJ mama menya. Emuko. Moriwe ndio yageuka please. Come together we kaja behind please. Please come. Try anak kalwa.
mouth. We are songing in the mouthist. Okay, Julius, you give her. Tena kuhuliwa please. Ukikwenda wiki ni romantic jane. Amen. a special song ya Bishop then the Prophet and mungkin ketika saudara sebagai desain tulipe mutugatu ibito kumangu ya kiamu kamu tadi lepasu Reverend Marky Zakayo and on behalf of all brothers apa maksudnya Bwana asifiwe. Hapo kwa Bwana ndiye anaongoza. Thank you. Bwana wewe ukisha kulinganisha mwenendo wake kuoka. Gani tu kwa lazima mtoto waoka. Wewe weke wewe ni todo wa kuleta bila siakwa sama sakaya. Especially my dad Bishop Dr. David Gitahi. The family yote ya mambo lokasi. Atongoria leo twi nao atungatiria leo me guku na shika othe andu awe mwega na mukite ni mucokeria ngatho ni tondu guka kuthita na mwana kanitha wa Kristo kwa mali tani kumutungatiri mwagiza kaya kana rema ni mwagiza kaya uyu ukomenda no jumira ni shusu number 1 kigogona ni kia Kristo kuria ndire jiare tuokuo ni my bishop Dr. David Gitahi ikiuga nĩ kana karĩa kanini mũno araciarire thutha na koguo nĩ ndĩrahotete gũkorwo thiĩte na twatũngana na maitũ witũ tondũ oka kũrehe mathirathi cia Reverend othe ingĩathirithia na kuga ũũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa kĩnyitithanĩtie ithuothe o mũndũ na kamũtĩ ũrĩa aumĩte na kanitha ũrĩa athomaga tondũ ithuothe tũnyitanĩtio nĩ wendo wa Kristo tũkanyitanĩrio nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo harĩa atumia atatũ mũno nĩrutaga nao thĩinĩ wa Biblia. Number 1 nĩrutaga na mũndũ ũgĩtwo Elizabeth ũrĩa waciarire Johana ũrĩa wakuirwo akĩanĩrĩra gũka kwa Mwathani. Number 2 nĩrutaga na mũtumia ũngĩ Gatha ũrĩa watuciarĩire mũhonokia
uria woka nigetha akahonokia kĩrĩa gĩothe uria nĩmenyina Jesu mĩrĩ ndĩgũtara na mũtumia ũngĩ maandĩko-inĩ nake nĩkoragwo na impact nene mũno etagwo Dorcas kana Tabitha wĩra wake warĩ wa gwĩka ciĩko njega korwo mũtumia ũyũ ndararĩ njamba korwo mũtumia ũyũ wendo wake nĩ warĩ mũnene na wendo mũingĩ ithuothe tũtingĩgomanĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ namba wa kĩrĩa gĩtũmĩte tũcemanie nĩ tondũ nĩtũramũĩ onakorwo ti physically onakorwo tũthiĩ tũgacemania nake andũ amwe no nĩtũramũĩ igũrũ rĩgiĩ thĩinĩ wa nyũmba yake yaraciarĩte ciana njamba mũno na mũthenya wa ũmũthĩ no tũkire tuge nĩ hiũ thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩwo tũgomanĩte nĩgetha tũcelebrate mĩaka 93 ĩrĩa araikarire ithuothe korwo no tũũrio no tũhote kwĩra Ngai arĩa atũhe mĩaka ta ĩno ona atuongerere ngĩona mũtumia ũyũ acokanĩrĩria atongoria atokanĩrĩria atungatĩri reverend pastors evangelist na atungatĩri arĩa angĩ othe alikuwa shujaa na korwo kwandĩkwo ibuku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ arĩa njamba nĩwe ũngĩkorwo na mbemwe na tondũ nĩokĩte agatũgomania haha on behalf ya reverend othe arĩa matekuona mweke wa kũrũgama haha twagira tuga maitũ witũ arohurũka thayũ maitũ witũ arohurũka thayũ maitũ witũ arohurũka thayũ. God bless you. Makofi mazuri. Mungu Zakayo. Ni after this tribute area oka negoria our DJs for the family no ne aini na weini if I can get just 2 artists of Karango's choice to tuenaini atene you don't know who to give and not to give, but if I can get to play this program, DJ all the please, you don't have to expire huko. You don't have Shiroaji, Roisin, Wakafra, Moigai, Nodokabe wekea Moigai Wakafra hapo. Nodokabe wekea Alijamina hapo. You don't have to Kigomo Elita, Shagabawi, Itona Antari, Mufia Paul, Sajid, Karaguan Raya, Kesiam, ini murah mampu itu. Kayak asik kita matang makan, DJ Chico, nenek mungkin asik. I know the majority all of them, but for now, new to add 10 because I'm balancing between here and there. Just on behalf of bishops, to the Bishop Dr. J. Kimani for 2 minutes. Arugamile bishops, Makofi Dr. J. for 2 minutes, and God bless you. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani ya Gosho, protocol observed, bishops, pastors, apostles na andũ arĩa othe mũndũire gũcakaithia ndagĩtarĩ na family yao nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani Mũrĩega. Ĩno ũcio nĩ wagĩrio nĩ bishop. Mbere ndarũgama haha on behalf of bishop othe a bũrũri ũyũ wa Kenya, anja ya bũrũri na matũũra marĩa mothe tondũ ithuothe nĩ twendete bishop na marauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ngwaria on behalf of them nĩgetha heane tribute cia mabishop tondũ nĩ mũĩ wega mũno na mũkamenya Bishop Dr. J.J. Gĩtahi nĩ ũmwe witũ mũtũmetete mũno makĩria tukahota kũrũgama tukahota gwĩtirĩrĩria na tribute ĩrĩa ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ngũheana nĩ ũndũ wa Mom Dorcas because Mom you are a hero. You are a great man to this family. Appreciate him again. A small break. I need a man going to Modo. Na moja kikelia tu kwa dugo mwekongo ulia. I need that. Right? DJ Marti. Haya. Fina. Yeah.
Thank you.
Dinamika by design. By design. Ndio bwana. Wabere ni mambo mama ito. Kwa kuadora na kusaidi monogoko. Ne atumia. Ndio mona aingana maina aingene ao. Arumemwenda ko hoya hali aja. Nemokoho Karango. Because we have to celebrate these women. They are great. Natumia mukike mukike na mtu. Knocking at one in the society that you are also great people. Nego, Mheshimiwa DG wa Nairobi, karibu sana. Senator kutoka Mambo ya Nyadano, karibu sana. Mheshimiwa Bayero wa Mheshimiwa CS Kuria, karibu sana. Mheshimiwa huko Eko, Mheshimiwa Ramego huko Rudiana na Kinyagwa Bilia. None daga ya muno gotikira ate listine ewa ya aini. Nikanda waidi walikia. Na kitumika kanda waidi ule kiate the top Mohade Archbishop one of them is in the house. Thank you, Daddy. Thank you. Na ndio nitoka na kuinama na makandeni mamapi. No hapo kwa kuinama. Kitua na kwa mama. Asio baya leo kwa roto waikaine. Roto ya studio ina. Kwa kitu kidogo mara kile kule. Kwa sababu kwa ndio unayo kawaida. Na mabaka ya kinya hata leo kwa. Hata leo kwa. Na haya kama wameta hana mtu mara no hali kama mata ndio. Kuna kitu macho. Kwa kule. Wakati ya kuja na kinya leo. And all the archbishops, and all the bishops, all apostles, all reverends, all pastors, all evangelists, church elders, deacons, prophets, prophetesses. What's your name here? Carangos. According to Kaina. No, you don't get this thing, you don't get a book. According to how you are. Yeah? Corinthians. But all the Corinthians here, I am trying. Na kanisa mkaya heto au kanini gotingira that we have a balance. Sawa sawa. Thank you. Leo mosore ore wando kazi. Ni ore sianainga siaseraga koteme. Na nileta maokoini madoro kazi. Na igaikara kuo. Na makati nikahamwe na siana icio ndina iye na ndina meta maaye. Thank you, Reverend. Rani tukia mkagira seniors. Na kwa ikali ya gitinga hana ndo amenya we junior. I don't have to explain. When a senior comes in, you do the necessary. Start the car. Reverend Lucy, wako join the house. Asante sana. Karibu sana. Ukija mwagi na watu majure. Nyuma. Nyuma. Leo kuna siana ile ngoro. Sisi aenda musio na ne aini na adimete ya maine todo arume ngo na pia kaka. No ni kwenda mambo ya watu na ni kwenda moke Maria ndio mandete kuvuga mutugate elija mia okabro moyai na toroge aya ni mandete kwa okabi na mandete kwa okabi na ni moyo ndio okabi na hinya ni moyo ndio okabi na mayo dereda with your wisdom a minute nitaka kwabilia na watu very much. Bwana sifiwe. Kejia yuko mwana ya Goswa. Ni kama ni toma kwa jetago Elijah Mila na ni mohono kujisole mwana ni na ni nakiregerero kia moyo wa tena na tene. Ni tetere mwana ni Joshua Shoke ni gotuka buruke. Deha ni gode hedo ni ya masakaya. Ha doine ha aini todo bishop
nĩ mũrata wakwa na twambĩrĩirie kũina nake twamenyanire o twambia kũina mĩaka 30 mĩthiru 30 years ago. Niĩ na family ĩno twĩna ngwatanĩro ya mĩaka waigua ngiuga na JJ nĩwe twamenyanire nake wa mbere, tũgĩcoka tũkĩmenyana na Saitoti my brother na Saitoti na tũkĩmenyana na Danieli na tũgĩcoka tũkĩmenyana na Maito Dorokadi na andũ acio angĩ othe a family ĩyo gũtirĩ mũndũ tũtamenyanire na tũgĩikarania wega mũno na family ciitũ ikĩmenyana nginya ona mami tondũ Saitoti nĩ mũtũigua ndarĩ mũndũ mwega onoka Sliveroli no akoragwo mũkari no tondũ Dorokadi na kũrĩa rĩ mami witũ wa irimũ ũrĩa mwonaga akehitha tondũ nĩamenyaga no egũkunywo. So nĩtũgĩkarĩte mĩaka ĩyo mũno na tũgatungata Ngai hamwe na tũkarĩa thĩna mũno. Nĩndirikanaga mĩaka ya 1990s nĩtwathiĩte kesha ya kũrũga mwaka kũu tũgathiĩ mathiko na tũtiarĩ nginya na ngari na tũmĩire handũ hetagwo Karũrũnga twarũgaga irĩma ũgaikũrũka ũkambata speaker twakuaga na mĩbango twĩna andũ gatene. Bwana asifiwe. Na kwa hĩndĩ ĩmwe tũtikana mũthenya ũcio Saitoti twaigire he mwanake ũrahĩtũkire hau mũrĩu arathi na maitũ nĩtwamũrongeire kĩroko tene thaa ikũmi na ĩmwe Saitoti akĩruta macicio akĩmwĩra tuoka gũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga akĩruma maitũ. Mũthuri wa mũgũ akiuma tũgĩgĩikara thĩ tũgĩkĩarangia akĩmũtungatĩra nĩ kĩamũnyitire mũthenya ũcio akĩmera akĩhora na niĩ ngĩhoreria ũrĩa no nĩtũngĩarutire mbara na ndikwarĩ ũhoro wa mbara tondũ twanakĩrwa nyingĩ na mũndũ ũyũ no ũrĩa nĩtwarũire mũno nĩtwarũire mũno. Haleluya. Ona na hau kaimba ũhoro ũguo tũthiĩte ũguo rĩngĩ nĩtwarũire mũno kũu na kĩrũa mbara yarĩ nene mũno na no nginya tũngĩakĩrũire mbara yoga mũngĩekire atĩa senator na mũthuri wĩho mũrũanĩra nowe watũkũmithirie agĩtwĩra njigue rĩngĩ rĩu ani kwaria tũgĩkira koguo tũrĩ na rũgano rũraihu mũno na family ĩno na nĩgũkiuga atĩrĩrĩ nĩ kũritũ gũtigwo nĩ mũciari ona tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ na ũtamenda ũrĩa twanahunjĩrio nĩ mũtungatĩri JJ twanathiĩ mũno tũkwambia nĩ tũkamenya atĩrĩrĩ mũtungatĩri waririkana atĩ Ngai nĩarĩũkaga kũmũrora nĩ kwĩra andũ koguo ona inyuĩ ngũmwĩra Ngai nĩarĩũkaga kũmũrora na tugo tũrĩa Daudi augire mwana arĩkia gũkua okĩrire agĩthamba akĩhaka maguta akiuga ndikũrĩra rĩngĩ tondũ mwana nĩarĩkĩtie gũthiĩ na ndagacoka nĩithuĩ tũkamũkora. Ona inyuĩ mwĩyũmĩrĩriei na mwĩkĩre hinya tondũ maitũ nĩathiĩte na ndagacoka rĩngĩ nginya tene. Rekei maitũ ahurũke ũhoro na thikĩrĩria maandĩko moigaga gĩcoka ngĩigua mũgambo woiga atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa othe megũkua thĩinĩ wa Mwathani nake Roho akauga nĩguo makahurũka mawĩra mao maritũ nĩgũkorwo ciĩko iria maneka nĩ ikamũima thutha. Koguo nĩ wega gũikara mũndũ arĩ na mĩtugo mĩega ũgĩkaga maũndũ mega ũrĩ na ciĩko njega tondũ mũthenya waku wakinya maũndũ macio nĩ makamũima thutha. Nguga thayũ wa Ngai ũrĩa ũtakĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu no ũteithũranaga maũndũ ngoro-inĩ cianyu mwĩkĩre hinya tondũ ta ũrĩa kũinagwo gũkua no mũhaka tũgakua tũtingĩhota kwĩyeheria no kĩũria kĩnene nĩ ũkahoma nĩũhana atĩa. Niĩ nĩnjũĩ ũyũ nĩ mũrũthi mũhorerie nĩ Ngai. Mbara icio uga manarũa nĩ mendete kũnduta mbara icio no ngĩkorwo na ndĩ mũndũ mũhoreri
Mwene KD 438J na KDJ 194Q itikira kuhani gari yaku nao awasilia mwege wa jore. Thank you so much. Ada mwege hiyo de la kebisha do amo ngani mariaga. Nangi na uri na gayo. Duketa anangi komune ya famere. Yoga mai tu horo. Todo ona kodanyo gidibie nyodo. Nya duere na moko make. Na nia jari murata rakwa ngani mere dia. Dia kanyamaro, bodo to anake na anake tukare na anake. Bodo anak dua damono. Nani ka mahora. Wana ko mama do mere dia kwa, na muradi ko mere keria kore maito. To no tetare ra wake. Lumere keria kore murata ko kore wa to mire na maito. Nani ko mama do mere dia no. Niletamo no piso o keria. Negonia sigo isika dia tak ya. Jadi dia meratawa fata. Mudotuan orang lo natu titikane. Mudotuan arwa natu tihane. Muratamu dari nasigo siomenyo. Nade jadi tahi. Mutahi no anatu taha nasigo siawin. Uga tahi dia koro cinto komenyo. Itu nya huru ke na huru ke lai. No ke gogo se ona be kuire. Nyepo samne dia na awe dia muide. Orang yang akan itu ambo ini siapa ngerania. Orang yang tak mahu kau yang itu, nak kau yang ambo kau yang ini sahaja. Kau yang kau yang aku menadena, awak ini dia betul betul mandi. Yang meratawa kau, tora tu pun ada. Mentonya huru ke dah. Nora ke kau ase, mana yang mukbir. Dia awak yang dia, orang awak yang dia, mereka sama tu dikerja dia. Oke dori dia kore kagera. Amu tiga nebe rebor wake ko garu tiga dai diri. Lewa pani dia kore dari dia modo. Oke dia dia ori dia dua ko. Eto doa bo gegera ngale itu. Rebor wake ko ba oke nyone rai do. Ami dia huru ke ngahuru ke dai. Nore ke go bose ono bo kuir. Uko bosane ke we muratawa ko. Uko bosane ke we wana dua. Uko bosane ke we wana hawa. Kukuasani tolo nasiko, wana wana dia ukaya muli hoko, wana yang muli hoko jori tole hinya, wana tengera ogan dikere dia, noka dia jeke dikere ulohe, amini ake huru ke layo, noka deke gogo sepana ikokire. Wahu dia kuitol dia keba maito, oe kumia mami anesiko mala, oe tomanya de maito mere, nyopadro kadi anesiko mala. Nona mua koride, nane mua lari do, nane mua lari ate, nano morale la. Itahi mutahi, yo tahi dia doanyu, onoga tahi la, yo pete na obi. Mami dia huru ke dayo, nore ke gogose, ona wino kuire. Yo meratawa kwa, tuana kena nawe. Yo meratawa kwa tanera nawe. Yo meratawa kwa, tuana nenu nawe. Yo meratawa kwa, tuana lotu nawe. Tuana hiyo koro. Nama rogi dela. Matuare kan ide di kana go tiket. Anani menjage di dia dawo tiket. No me itu agak di. Dia lagi produce yogi. Oto kona go tikama itu go. Naga doan ne putar mo galori. Amini huru ke na huru ke dai. No le ke go se. Ona mo kuire. Kita hijau lagi ya, hijau ke la buare. Haluruan ne hakaruan mau. Hado ngametele hakaruga mau. Fafane to siare na tolere siama. Tidak to siare go ona to kirero ne kwa dage ali ko na teo wiki. Ini motore te na motri gua. Kirere isiana ona pena dena. Utogore wama tibe sana ngodo. Utogore siana iria ko korela. Isi kamorela ona imote irie. Maitoni ahuru ke na huru ke nae. Nore ke gogose ona imo kuire. Thank you. Makofi pamoja na Bwana. Mungkin negara mulai membutuhkan three different. Oh, hasta ahora luego ya basi menegere masisio. They are friends
and serious friends. Mole yo toke moja. Ile wanani yake ni kesi bosi ya wao mno. Gokera koina. Oinu akaje twabo. No ni kesi kochi ya jamena ili jamila. Pisia wao mno gokera oinu wao. Ezo akele goki balance. Appreciate them kwa makofi. Mdomo wetu Reverend Merogi. Oikale okichanga kama roho tuonete ke. Wona mutugate tonde ndio maitho machajo kumuno. Ndakuria turugame na iguru ithuothe akibisho kwero turugame na iguru tutanye abatati akibisho kinara na kushiriwa aishimiwa tafadhali kusimame kwa sababu tunaona akiingia imebidi kufanya hivyo. Ni mtumishi wa heshima na kimundo kwetomberoge ukaika rokeroga wana mutugate turamenya na nisinya wako na kwa junior ukaika ile ya senior. That is your work. You are the newest reverend in town. Karibu sana Archbishop Kibarabara. Dadi tunakupenda sana. Karibu sana hapa kanisani. Karibu sana kwenye ibada hii ya memorial service. Thank you Bishop J. Kemori. Natirana na mono niwe pikira kwa lekana yenya na muhenda kiyote. I love you. Na Bishop ali haona yenya one mugwe ehela lipe yake tano senior most is in the house. Omo wa maruka kabuta meka yake. Thank you. Karibuni kwenye viti. God bless you. God bless you. Digeti ya dakika ingita idano na nego ya tusigane na andu aya atatu. Muthuri wa my sister, not sister yakwa. No go mama wewe ni muthuri. Kwesa kwa muthuri wa sister ciothe ni murata wa bishop. Ndenda okya rugambire arata bishop na business community na investors for 1 minute. Let her be the community makofi. Ayo ya muthuri wa our sister. No kanaria ni dikaidina kuona hii. Karibu sana mheshimiwa. Hebu muone. Hey, mako kiliwa hivi. Ginya Bishop Garia Junior, Garia Senior, Garia waranta wa mwingi mmoja. Makofi kwa senior. Mheshimiwa, maiwaka yake hapo. Honorable Ann in the house. Leo mmoja wa maisha again. Bwana asifiwe tena. Marito Mashio Mwaigwa Gituni Sir James Ketuge ni marito mana ugukapi marito makoji tawo Andrew Goge na demurata muno wa Bishop JJ gatia bishops area huku gitabura Archbishop wa Ng'ombe uria twahomana nake na kuhura mupira Rwanyambo Primary School kuria Nyandarua. Makofi. Niĩ ndĩrathiĩ mingi ngiuga no njugire maitu ahuruke nĩarĩkĩtie wĩra wake. Ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũtigĩrĩtwo na ithuĩ turute ũrĩa ũtigarĩrĩire ona ithuĩ tũtanakũra. No mũndũ amenyage tutanathiĩ akorwo akĩmenya metana atĩra na mũmũmbi. Nĩ ngatho mũno Bishop tũkĩte gũcelebrate maitũ na no tũgũthiĩ ona mbere na kũmona nginya mũthenya ũrĩa wa Tuesday tũgathiĩ kũmumagaria. Nĩ ndarũgamĩrĩra business community apart from Bishop wĩra ũrĩa arutaga ũtungata mawĩra mangĩ maingĩ tũrutaga nake ma biacara na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha ndũgamĩrĩre fraternity of their business community arĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra nao gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Thank you so much and God bless you. Apigiwe makofi. Asante sana. Dakika ingemwe Joy kana chairman witũ Kĩgoco Imeri is in the house. Nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra the Kikuyu community. I don't know whether he is here or daddy. Akĩinaga kwa mathiko-inĩ. Asante sana. Jitikiria itũra mũthuri nĩ kwenda kũmũtĩra Dr. Kĩgwa. Tengera biũ.
wĩra mũthuri arutĩte itarathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũthuri nĩ atĩirwo atĩ aratonyaga kwĩ maitũ almost every day na kũrehe diapers na maũndũ maingĩ Sifawati. Mwathani arogocwo. Bishops, reverends, family na atongoria othe arĩa me gũkũ. Nĩ ngwenda kũrehera mberathi ciakwa. Marĩtwa makwa nĩ Engineer Wilson Kĩgwa. Kuma rĩrĩa twathiire kũ-interact na family ĩno ya Hunjia, nĩ mandathĩire gũtuĩka bishop, nĩ mandathĩire gũtuĩka doctor, ona nĩ mandathĩire gũtuĩka pastor. But ngoragwo nĩ Engineer Kĩgwa, Sergeant nĩ Engineer Kĩgwa. Wa mbere nĩ ngwenda kuga pole sana family. Andũ a priesthood family no nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe. Niĩ nyumĩte Kaimbaga ka Ndutura. Andũ acio amwe wona haha brothers cia Bishop JJ twathomaga nao kĩrathi kĩmwe. Niĩ ndĩ mũkũrũ gũkĩra Bishop JJ hanini tu. No he ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Rĩrĩa mwaigua andũ acio makĩbangwo, harĩ kaũndũ kamwe ga strike meciria makwa kũrĩa gĩcagi gwitũ on Karao. Mheshimiwa Medho na Deputy Governor nĩ aratakwa wa Nairobi Muchiri. Kaũndũ kamwe ngoragwo njĩtĩkĩtie na nĩ njĩkaga. Nĩ njaragĩria boy child. Koguo na kũrĩa wathiĩ gĩcagi ũngĩkaigua makiuga chairman wa ihĩ ũmenye nĩ niĩ. Nĩ mwaigua ndaitũ chairman wake wa ihĩ, tondũ athuri aya othe ũrona nginya bishop nĩ kĩhĩgĩrĩire kana kĩa mamu wao. Ndĩti wega ũguo. No nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe. Ndĩna mũtumia wakwa, mũtikauge atĩ ndĩtiganĩirwo. Beatrice Kĩgwa eharĩa. Nĩwe ũrandũmaga Sergeant akanengera diapers, tondũ maitũ witũ rĩrĩa arwarire akomete gĩtanda-inĩ ta nyina wa Bishop JJ mĩaka 3. Nyina wa JJ araninire mwaka ũmwe na mĩeri 7. Koguo nĩ kaũndũ ndĩragerete na nĩ ndĩroĩ hinya ũrĩa ũkoragwo ho, na nĩkĩo twatuire na itua na mũtumia wakwa atĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra family ĩyo mwena-inĩ ũcio wa diapers. Githĩ ti wega ũguo andũ aitũ? Na Ngai wa muoya gocwo na mwĩkage maũndũ mega. Na ngĩrĩkia Sergeant nĩ ngwenda kũria andũ othe Bishop JJ. The other week nĩ wainĩirwo happy birthday ya mĩaka 50. Maitũ arĩ mĩaka 43 akĩgĩa arĩ over 40 akĩgĩa JJ. No njũrie airĩtu ona arĩa matahikĩte, rĩrĩa marĩhika mũndũ ndakauge nĩ acereirwo mĩaka 43 kana 40. No ũgĩe mwana na agatuĩka kĩndũ hata Ngai wa mũrathime. Ithe mũtĩagĩirwo onake arĩ na mũndũ wa bata wa kuuga. Makofi maũcũkia. Mũira ndĩkĩtie na media personalities tũigue kiugo kĩa Ngai. Na njugire ũmũthĩ nĩ to take a lot of time appreciating women because we are honoring a woman. Nĩ ngũria harĩa Ndama wa Ndama Mobile arĩ on behalf. She has really supported us. Ndama, appreciate her as she comes. Mũhei njĩra tũkĩrĩkia ũguo media personalities na mũreke mũrũgamĩrĩrwo nĩ amwe anyu tondũ ithuothe tũtingĩhota kwaria as we are doing and saying program ipeleke. Karibu sana Ndama, you say hi and go on with the family. Thank you so much. Bishops, Reverend Kene Woko, pastors, family members, na all of them are walking the Woko. God is good all the time. Niko mwekeo to the family of our bishop and my friend Bishop JJ. Yokuironi Mungu wao. Nitoko mumeria, tuhako mumeria, naza gero mumeria business community ugaga ya muhinya na tuko pamoja kinyamuza Joshua Tuesday. Thank you so much and God bless you. Appreciate her on the coffee, welcome the family. All media personalities rugama ina marumani. Matongoletu ni our own Githima TV.
rogama ina maguru mani mutuhete matangano for free twacenjia muthenya mwacenjania na ithuĩ twathondeka memoria mũgatangatha agatauga atia Gĩthima TV nĩndĩrona gũkena nĩndĩrona muoroto rĩu inyuĩ mũgwĩkwo atĩa ũrĩa mũthenya wa TV ndĩrona maicikagia betua macaria Gĩthima TV rĩu gwenda tũrũgamĩrĩrwo nĩ atatũ tu na andũ acio atatũ nĩ wa Gĩthima ũka haha ũka Covenant kurakana wikateani moroto nukurugama wakaribu hapa wa moroto weo kikarawe wakaribu baba sufeja nito wa moroto nogo kuorota raisi kachini mukani wakana ukana ungaliki yake hapo ndio manari aja no ke matika ati oka ushirika usiwangalie hii no ginyeto dakika 1 manda mrerenyobe madani ya gosho rege itawakarete the clergy at large leadership observed na protocols ciothe Dokani doa gupas diberi yang banyak masakaya kurang atau Bishop Dr. JJ hadir di Hamoroto FM. Condolences to the family and may man rest in peace. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo ekondora nyorati Kongo. Thank you. Nitakaokaji koragwo gwa Gũkena FM rũcinĩ inacana cia rũcinĩ nginya thaa 4 twina njoki wa Pro on behalf of Radio Africa Group. Pole sana Bishop, wanyenda kukumiria na kumiria andũ othe na kamuharige thĩinĩ wa kũhere tukenda mwari wa 10 yugĩte ũndũ wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ wĩkage na hinya waku wothe amu kũrĩa kumathiaga gũtirĩ wĩra gwĩciria ũmenyi ona kana ũũgĩ. Pole sana na Ngai wa mweri na mbere na kũhe thayũ. Mwathani agoco ngetoto wikendi tusemana kinamita bwene Africa TV tamarira ya kurikira he Jehova obenyo mwere Jesu akarika ciama Petro nake ari njera na Petro alibatiri oyo no ya ndire tukubatiri gibaga athondekerwo kinatu na nĩ ariganĩirwo nĩ agĩtũmana koguo Petro akĩhĩngwo mũno tondũ Ngai arigaga ciama na akĩarĩ njĩra ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra tikahĩngwo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tũmũtungate tũmũgoce tũcemanie na rũciũ rũcinĩ mĩtambo-inĩ ya Africa TV tũmananie hamwe Ngai abariki. Bwana Yesu asifiwe. Akikora nyonajukirie gũkũ ũguo asanteni sana all protocol observed. Asanteni sana kwa kuja to my bishop tondũ nĩ agĩtwĩkire my bishop through Reverend Mwangi Zakayo. Poleni sana and the entire family yĩrũgamĩrĩire Royal Media Services tondũ anaruta wĩra kũrĩa Royal Media na agatungatĩra andũ aingĩ. Njĩtagwo DJ Covenant kuma Tabarĩra ya Rumu. Asanteni. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. All protocol observed. To our bishop, our CEO, Dr. Bishop JJ Gitahi, and mom, may God comfort you. Jitako Akimose, Moini na Mumemerekia, I'm the operations manager, Gĩthima TV. Goro gĩcokeria fraternity othe ya Gĩthima TV ngarucia mwanya nĩ tondũ wa ũrĩa makoretwo magĩsupport family ĩno itũ. Ta rĩu CS ararĩ gwitũ ũtukũ themwe na gũgĩkinya thaa 3 mohoro maku mararĩ on air. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũno mũno. Njĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe tu thome to our CEO Dr. Bishop JJ Gitahi and entire family. You have our deepest sympathy and unwavering support. Wishing you peace, comfort, courage, and a lot of love at this time of sorrow. Our heart goes out to you in this difficult time. Wishing you the best and know you have our full support as Gĩthima fraternity. Gĩũka kwanyu ndarĩ mũndũ mũmeneke, mũndũ tarĩ wa gũtĩĩka. Thaikithie mũndũ wa gũtĩĩka. God bless you. May God comfort you. Thank you. Appreciate no Gĩthima TV, which is our own TV. Na ndio gani kwa our own TV. God bless you. Kwa maũndũ mahĩngĩcaga mũndũ. Before I invite Bishop Muthee,
Sami mubere nyodo wa Samo kuma ndo mahigisha kama ndo bengi dae tukuna makoma kuwete so many titles and so many tags ndio kakora ni muini ni mujia ni mumemerekia kinyamu mukalipo ndio shukalipo kumutira ha no jitekelia yitu. I break some protocols. Deacon Reverend Lucy Wakuti. Okay, we have some. Nebo ini, nebo member kia, nebo reverend, mau maiki, nada itu dia orang yang program Roshi, kita ini mantoro amam. Forgive me. Lawa kali kamera kayu kamu ini. Muda wa Kiumia Roshi ni kuma dinashara kinyadainya jitamu Evangelist Lucy. Thank you. Nikuteagai uri okinyanagiria mahinda ati ni nugamite thiini wa kigongona giki. Nikuteagai uri okinyanagiria mahinda tondu tha ciake ni itumite tukorwo turi mwana. Nikwenda gutia murata wakwa, and I always call him my friend, na kianyita my sister, Bishop JJ. There is an act nitagwo flagship iria itamenyekanaga kuria ndogo yambagiriria na kuria roragia mundu. Nigugutia muthenya umuthi, nigutia our papas aria mari hamwe na ithuĩ at Bishop Kibarabara, my good old friend Bishop Gashawa Njigiri, Bishop Garuia going from far adana kugweta at Bishop Wang'ombe, leadership really all the thirikari, because I can see our CSS, I can see our deputy governor, MPs, my sister Wamrana, CS Moses Kuria, leadership yake Nago, and all of you great ladies and gentlemen, we love you and we honor you. Ahujia amari geikaro giki na inyuo gatokire muthenya wa muthi mutumia wa Bishop JJ, you know I love you. Ni ndari wa mbere kwanira we muthaka muno mitambo-ini because he did you well. Ndageririe gutengerania nawe ngiona ndiri handu ndirathii ikiona njikare oro uguo. Ladies and gentlemen, mwaka ũrahetũkire baba witũ mũnjiari nĩahurũkire, no ũndũ ũmwe wamakirie mũno ndĩ mathiko-inĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũthithi nĩ atĩ Bishop JJ akĩrora ithe na akĩrora mũtumia wake hĩndĩ ĩrĩa aiguaga wega oimire kwao Kinangofu. I do not understand how he found himself na akĩona njĩra ya gũka gwitũ, no ethereire kinya akinye nĩ harĩa ndĩ agĩthaĩ tiga kũmwarĩria rĩrĩa ndĩraria gĩthaĩ ĩtampendo rĩu ona ndĩranaigua ũrĩa nguga don't worry, I'm a theologian, I will not take more than 3 minutes. Mpaka leo geragia meciria ũrĩa wethire njĩra ya gũka gwitũ. My family na andũ itũra rĩa gwitũ moigaga no mende gũkuona na maitho. And I told them, you know who he is? Ona kumuona, ona kwĩbanga gũkorwo nĩ gũka. But something funny as I honor you, great gentleman, you found your way to my home. Andũ aitũ magĩkena family yakwa ĩkĩigua yũmĩrĩirio. Thĩinĩ wa my said you cause you know it. Na tũmũthĩ kũhandũraga macakaya matatũ this afternoon. I had to come. Nũgamĩrĩre family itũ, nũgamĩrĩre mũthuri wakwa mũrata waku. Tũkwĩre atĩrĩrĩ, we are friends from far. Tũtionanaga mũno, tũtiaragia mũno, ona nĩtũhĩtanaga nawe. No, it is good to make friendship with people that you are not comfortable with. Nĩ harĩ bata to mũhaka mũkorwo ndũgũ ciothe mũtwaranaga, ona nĩtũhĩtanagia. Atukoranaga biũ no twĩ ndũgũ. And I came to tell you, ũguo wokire kũnyũmĩrĩria that Ngai ũrĩa ndungatagĩra rĩrĩa ndanahoya na andũ makwĩrĩirwo ũkĩnjĩra niĩ ndanahoera arĩa angĩ Ngai nĩekũhe kũũmĩrĩria. I am here, my bishop, my friend. Ũkwĩra ciugo icio wanjĩrire kinya mũthenya ũmũthĩ, they are valid. Ngai nĩegũkũũmĩrĩria. And we have seen the journey. Ririkana ngĩkũhũrĩra thimũ na ngakwĩraga nĩndagũikĩria kanyamũ teng'era wone mami. It is because I honor you. Nĩ ũndũ wa transformation ĩrĩa mwĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. The Lord bless you. As I come to sit in all humility, ladies and gentlemen, harĩ maũndũ maingĩ matumaga thayũ
no my bishop, maundu matatu, thiete guikara thĩ. Look at me. Look at me. Matatu tu. Undu wa mbere, anxiety, worry. Kumakaga rĩu gwitũ guikara atĩa mami atarĩ ho. Ngai ũcio tũraga ũhunjagia. Ũgĩthiũrũrũkaga mĩciĩ itũ, ũkĩhunjagia mathiko mothe twakwĩrwo that God will be there for you. Do not worry. Number one. Undu wa kerĩ, something that will deny you personal peace. Kĩrĩa Jesũ atũtigĩire akĩambata nĩ thayũ. The second thing is unthankfulness. Ndũgakinye handũ wage kũririkana nĩ kũrĩ twana twaciarirwo manyina magĩkua. But you are what you are today. Ukionaga mami wanyu arĩ muoyo, remember kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũrĩa umĩte. And last one, maũndũ nĩ maingĩ moimaga andũ thayũ. No nĩ analyze matatu, humility, ladies and gentlemen. The third thing, regret. Mundu ũngĩtũra wĩnyitaga haha, ndĩreriria andũ kũrĩ mũndũ ũngĩrora mũtumia waku na uge narĩ kwenda ahikĩtie waku njiri handũ hoyo. Nĩ kũrĩ regret, na nĩ korwo ngoragwo kũna na nĩ korwo regret will deny you personal peace. You have done the best you know how for your mother. Nĩ twĩrutanagĩria tũgeka ũrĩa tũngĩhota kũrĩ aciari aitũ kana arata aitũ. Mahurũka-rĩ, nĩ tũtige kĩeha. You have done the best that you can. No regret. Ngai arokũhe thayũ, Ngai aromũtuga kuma kamene kayo ka mwĩrĩ na kuma Prayers Beyond Boundaries Ministries. Wega wa Ngai ũromũigana. Njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnji. Appreciate mom for her coffee. Asante. Sometimes nejiguaga de muhĩngĩce mũno tondũ andũ aya nĩ maneaga the most complicated program nĩguo deal nayo. Na rĩu tũgũkorwo tũrĩkĩtie igongona rĩrĩ 6:30 na mwĩrĩ ũgacoka. So anyone else that will be coming on this altar must manage time. Igongona rĩrĩ nĩ itĩĩku karangu because mheshimiwa CS Moses Kuria ararĩ mũciria negũkũ ũmũthĩ. Appreciate this very much. Acio angĩ nĩngũmagwetete na nĩ ndona mheshimiwa mũrata wakwa Wainaina wa Jambo makofi mazuri. But more so, nĩndaiguire mũthamaki wa tene ũrĩa ũrarĩ ho Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩhũrĩra Bishop thimo na mararia kũmwehera mbirathi. Na ndona kama wamenya Uhuru wenu, makofi mazuri. Tena Sakaya-inĩ Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ ahũrĩire Metho thimo tũrĩ na Sakaya-inĩ na agĩtũma mũcumarĩ wake. Ũguo thirikari ĩkũ, makofi mazuri. Ningĩ tũikarakarĩte ngĩona mũthikabu acoka na ngari yake within the next few minutes ngĩmwona mahũrĩtwo tũbica mena mũthamaki wa bũrũri His Excellency Dr. Samuel Ruto. Ũguo thirikari yothe ĩkũ, igongona rĩrĩ rĩtĩĩku. All protocols, business people, ahunjia aini ũrĩa mũrĩ inyuĩ mũrĩ andũ abata kũrĩ bamĩrĩ ĩno. The last but not the least, tũtanaigua kiugo ndagĩtarĩ nĩwe kuugĩte nĩwe the last. Ũraikaraga na mama Zawadi, where are you? Zawadi, she break it all. Alivumilia yote, alipambana usiku na mchana, hakulala, madawa hapa madawa pale. Sema neno kwa hawa watu. Hello, my name is Zawadi Shira, and I'm happy to be here. Though I'm a bit shaken still, because it's still hard for me to fathom this has taken place. But right now I'm going to rest. I want to thank the congregation, the bishops, and every important person over here, and also Mom. They took me in as their own, and every day they remind me that I am their daughter. Well, I will not
talk a lot, but it's been a journey, and the journey hasn't been easy. Being Dorcas Moheru, I used to call her Mohesh. Being her daughter, it's a privilege, actually. It's a privilege to take care of a palliative care patient. It's not easy. But we walk the journey through and through. And I remember the name she used to call me all the time was Mweretu. And not Kikuyu, but I learned Kikuyu because of this family. And she would tell me all the time, Mweretu, piga, if she does not want something. And if she wants something, she'll be ready, Mweretu. That's when you know she wants something. And Dorcas, I was her throughout until the day she passed. And to me, it shook me because she's the oldest patient for the caretaker care. Yeah. And Mom taught me to be, she always taught me all the time that I have humility, but she always taught me to be patient. And every time we lacked anything, anytime, whether it's midnight or wee hours, anytime I would text her, she would wake up and go and look for what Dorcas needed. I would thank Bishop for giving me this opportunity. Yeah, it's not easy for me to be this brave, but he told me the other day in his office, Zawadi, thank you for being there for my mom. Thank you for taking care of my mom. You persevered everything, and it's okay. I release her to go and rest. Thank you, Bishop, and also take heart. This is our journey, all of us. Mom told me one day I will get married, and I should learn from her to love my mother-in-law. And that's why one day, if my husband is here, I will love my grandma. I will love my mother-in-law the way she did. That was the greatest wisdom I ever learned from you. I want to thank Kibwa, Engineer Kibwa. Every time we lacked diapers, anyone who's ever had a palliative care patient knows diapers, not even food to tatama, but diapers. Kibwa would always come through. He'd always send someone to bring them until the other day he brought, but little did he know that Shosho was back in the hospital. His diapers are still there. So I want to thank all of you. I have not much to say.